Nĩ ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio ica ikuhĩ AKENYA magĩtetia thogora wa igũrũ harĩ mũtu wa ngima, ũndũ ũrĩa maugĩte ũthiĩte na mbere na kũmaritũhĩria mĩtũrĩre o gwakĩa. Ona kũrĩ ũguo rĩu thirikari nĩ yarũkĩte ndereti ĩno ĩkĩruta ciĩranĩro makĩria rĩu ministry ya ũrĩmi ĩkĩranĩra kũgũithio gwa thogora wa mũtu wa ngima makĩria harĩ ihinda rĩa thikũ 10 ciũkĩte. There is a cartel within the millers that whose intention is to sabotage government's commitment of bringing down the cost of unga in the country. I am not going to reveal today, but I've put other mechanisms in place starting from tomorrow that we will see unga get to 140 in another 10 days. Kũringana na Minista wa ũrĩmi MITHIKA LINTURI, thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra wayo wa kweheria magoti harĩa thĩ ya mbembe harĩ mbembe iria magũraga kuma nja ya bũrũri. Rĩu LINTURI akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũguna AKENYA gũkũ akĩruta mũkana wa gũkanja marũa makambuni cia ũthĩi wa mũtu iria ikwaga kũgũithia thogora wacio. I'm concerned and I know what I'm talking about. There is no GMO maize in the country and we have very many now tons in the ICs. Other ships will be docking at the end of the week, and the other week, beyond the 150,000 metric tons already on the way, be having very good harvest. I will be able to bridge the difference or the gap between the 52 million bags of maize that we consume here and the last year's production of that two. Kuona atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makoretwo makinyũrũria thirikari magithangania mbembe iria iretĩkĩrio kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. We also wish to let Kenyans know that the new unga brands that they are retailing at slightly lower prices than the older familiar brands are GMO maize. Kenyans must not be made to consume GMO products without being told and offered a choice. Rĩu LINTURI nĩ okĩrĩire atongoria aya akĩmagweta ta ateti a kwĩmathĩra ngumo na ndeto itarĩ na ũma. Ambie wale wanapiga propaganda waachane na kazi yao na waendelee kupiga mdomo sababu ni watu wa upinzani. Most of them that are seeing it. But I want to tell you, when I did an advert on what maize we require in the country, there were specifications of the maize and we have very competent agencies. KEBS ndio wanafanya mambo, KEFIS ndio wanaangalia. So any maize and I've seen that is coming into the country is not GMO. No mateta ma AKENYA makoneka gũkorwo marĩ igũrũ marĩ ma wagi wa mũtu ũyũ wa thogora wa thĩ kũrĩa aingĩ ao maugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ rauga thogora ũyũ nĩ ũgwĩte mĩtu ĩno ndĩroneka hakuhĩ na kũrĩa marĩ. Mwana wa kwĩra mami ndinaona ũkamwĩra nyua maĩ ũrarire to mũtu ndũramba kũgwa kana agakinywa na turungi nitwahoya mũtu ikũrũkio. Ũndũ tuikarĩte twĩna thĩna mũru mũno ona kamũtu tũtionaga rĩngĩ tũnyuaga cũrũ ũndũ agakoma. Hadini ya Kameme TV rĩtũra kwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.